Matongoretio nĩ ũmwe wa arĩmi a makadamia John Njiru kuma mwena wa Runyenjes, arĩmi aya nĩ maugĩte atĩ o nĩ marabatara mbeca makĩria noguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũmetĩkĩria menderie mũndũ ũrĩa mekwenda ngandamia ciao. Nĩ mongereire kuuga atĩ thirikari ĩbatiĩ kũmethera thoko kũrĩa marĩendagia indo ciao na thogora wa ciringi 300 harĩ o kilo no ti kũmagiria kwenderia andũ arĩa marĩ na thogora mwega. Kĩrĩa tũrenda ta arĩmi nĩ mbia, na koguo no atwĩre mũnini wa rais Ruto maũndũ ma maĩ namo nĩ atiganĩrie ũrĩmi wa Embu. Kiumia kĩhĩtũku, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩarugũririe kĩganda kĩa makadamia na akĩruta mũkana kũrĩ andũ arĩa mahũthagĩra arĩmi na kũgiria mone mbeca njega. Mĩario ya Njiru nĩ ĩranyitirwo mbaru nĩ Catherine Mwaniki ũrĩa nĩ mũrĩmi kuma mwena wa Manyata akiuga ithĩi cia ngandamia cia gũkũ bũrũri-inĩ itikoretwo ikimareha wega. Twatũria atĩrĩrĩ, korwo gũtũngĩbewa mbeca mbarũ at least kuma 300 kũthiĩ na igũrũ. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa akũria a makadamia Johnson Kĩhara nĩaugĩte ũndũ ũyũ nĩũkũhutia arĩmi na njĩra nene na gũtũma mage thogora mwega wa ngandamia ciao. Makadamia tunataka itoke shilingi 300 hata kuenda shilingi 500, na kama kuna sababu ambayo inaweza kuzuia makadamia itoke hiyo bei, tembelea wakulima uambie makadamia yao sio mzuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wamaitha wa Mwaũra.